Maya ni mo maumirira ma mbura nene iria irathi na mbere na guthandana mwena wa gicua-ini. Macũngĩrĩrio nĩ ikuũ cia andũ o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo. Kaunti-inĩ ya Kware andũ 5 nĩ makuire thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro ũcio na gũtiga nyũmba 1,500 marĩ ahoi toro. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Salim Mvurya, andũ acio 5 ni hamwe na ciana cia cukuru iria ikugeragia gũkĩra barabara rĩrĩa mathererio nĩ maĩ. Na nichukue nafasi hii kutuma risala za rambirambi kwa familia wale wamepoteza watu 5 wakiwemo watoto wa shule. Evelyn Kendi ni umwe wa aikari a Kware arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa mũiyũro. Mvurya nĩaugĩte thirikari yake inyitanĩire na thirikari nene nĩ irahe ũteithio arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Tayari kuna chakula magunia 2,840 ya mahindi ambayo kwa muda huu pia tutatumia ili kupatia familia zile ambazo zimeathirika na mafuriko. Kũngĩ kuo kaunti-inĩ ya Mombatha, aikari a Kisauni matigetwo matarĩ na wĩikaro thutha wa indo ciao gũthũkangio nĩ mũiyũro. Na kuo thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩtungatagĩra andũ arĩa meyendagia, yugĩte hathara nene nĩyonekanĩte thutha wa mĩbira na indo ingĩ cia gũthima mũrimũ wa mũkingo gũthũkangio. Na hapa katika IDIC tunaserve 4,281 sex workers. Unaona, condoms zimeharibika, lazima tuongee na watu wa KEMSA tena ndio walete zingine. Na kumwena wa Bombolulu andũ no marathi na mbere na kũhonokio thutha wa mĩciĩ yao kwaraha maĩ na kũmatiga matarĩ na wĩki. Ikundi cia kũheana ũteithio irahũthĩra tũtarũ na gũtwara famĩlĩ icio kũrĩa gũtarĩ na ũgwati wa mũiyũro. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.